mwega. Kanisa, Bwana asifiwe. Mwathani agoshwo. Tusalimiane kwa hewa. Ni rushiri rwega Mwathani atuhe uke nyumba-ini yake tumugoshe na nitukenetio ndu rucio Ngai gutuiguira tha na gutuhe kanya gaka keituhoe twambiririe githomo. Mwathani nitoka mbere-ini yaku tugucokeria ngatho ona mbere ithe witũ wa matu-ini. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku Mwathani. Nĩ wega Jehova nĩ gũtũgomania haha nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Twagucokeria ngatho na twatĩa rĩtwa rĩaku Mwathani, na twahoya Jehova gwĩtĩkĩrĩka tũkĩruta igongona rĩrĩa service Mwathani njĩtĩkĩrĩke mbere-inĩ yaku Ngai. Twakũhoya Mwathani wambanĩrie na ithuĩ Ngai, ũtuhe gĩtagatĩ kĩega ona kĩrĩkĩrĩro Mũthamaki. Nacio ngumo na ũgooci igũcokere rĩtwa we mwĩhokeku. Twahoya na macio Jehova tũkũmenya nĩ watũigua thĩinĩ wa rĩtwa ithe rĩa Yesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Tukwenda kwambĩrĩria gĩthomo gitũ na rwĩmbo rwa namba 21 ici cia gĩthũngũ. Most High Tutongorio the praise team. Nyala, my God, to thee. Nyala to thee. If thou Let me across that raises me. sin of my son shall be. Nyala, my God, to thee. Nyara, my God, to thee. Nyara, to thee. Oh, like a
Amen. Pigia Yesu makofi, shangilia Yesu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Salimia mtu, mkaribishe mtu katika nyumba ya Bwana asubuhi ya leo. Mwambie mtu leo ni siku njema Mungu ameipanga. Hallelujah. Salimia watu wawili watatu, tuko mfumo wa Christmas. Ni wakati wa kufurahia, ni wakati wa kushangilia. Na ukiona mtu akupatie smile, ondokea huyo mtu jamani. Hii ni mfumo wa kufurahia, hii ni mfumo wa sikukuu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hey God. Imagine tuko February, tuko December ni wakati wa kufurahia, ama sio hiyo? Tumekula Christmas, tumeshiba, si ni kweli? Sasa ni wakati wa kufurahia katika nyumba ya Bwana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Somebody, are you in the house of the Lord today? Praise the name of the Lord. Amen. Pigia Yesu makofi tumsifu. Piga makofi yako vizuri tumsifu Bwana. Piga makofi yako vizuri tumsifu Yesu. Baba pokea sifa. Baba pokea sifa. Oh, hakuna kama wewe, tunasema pokea sifa. Tunainua mikono yetu, tunasema pokea sifa. Mungu wa milele, Mungu wa miungu, Mungu wa milele, pokea sifa, pokea sifa. Oh, Baba, pokea sifa. Baba pokea sifa. Baba, pokea sifa. Tunapiga magoti yetu, tunasema pokea sifa. Tunapiga makofi yetu, tunasema pokea sifa. Oh, Baba, wambalale kaiwa. Pigia Yesu makofi, haleluya. Piga makofi
Fungua mdomo wako mwabudu Bwana. Mwambie anastahili kuabudiwa. We worship you, Lord. We honor you, Lord. We Give you glory, Lord. worship you. Father, you are worthy. You are worthy to be praised. You are worthy to be exalted, Lord. Oh, Father. We worship you, Lord. We honor you today. We worship you, Lord. We bless your We name. worship you. Hallelujah. There is none like you, Lord. Umekuwa mwema kwetu Bwana. Umekuwa mwaminifu ndani ya maisha yetu. Hakika wewe ni mwema. Ziragadosha ya nagariga. Hakuna kama wewe Bwana. Zira zirigadosha ya naba. Tunakupa sifa za yetu. Hakuna kama wewe. Hakuna mwaminifu kama wewe. Umetamalaki Bwana. Umeinuliwa Bwana. Umeheshimiwa Bwana. Tunakuabudu. Tunakuheshimu Yahweh. Oh yes, Lord. Hallelujah. You are wonderful God. You are mighty God. Zadosha ya nagada. We thank you, Holy Spirit. We thank you, Lamb of God. Oh yes, Lord. You have been so faithful, Rabba Shuna. You have been so faithful in our life. Oh yes, Lord. From January till now, Jehovah, you have been so faithful. Oh yes, Jesus. We give you glory, we give you honor. We give you adoration, oh God. Zanagadadi, Zenigada, Zaragado, Shayanigada. Lord, you are so good. You are so faithful, Lord. You are so faithful, Lord. We praise your name, Thank you, Holy Spirit. God. We adore you, Lord. It's all about you, We Jesus. praise you, Jesus. It's all about you, Jehovah. It's all about you, Lord. It's all about you, Holy Spirit. It is all about you, King of Radeshaya Kings. Dagada. Oh yes, Lord. Oh. Tunajua ya kwamba sisi wote mahali tumefika ni kwa mkono wake Mungu. Mungu amekuwa mwaminifu ndani ya maisha yetu. Mungu amekuwa pamoja na wewe kuanzia Januari hadi sasa. Tunaenda kumaliza mwaka. Jehova amekuwa mwaminifu ndani ya maisha yetu. Ningependa kwa ishara moja ya kutii Mungu wetu, ningependa kila mmoja wetu akaweze kuinua mikono yake. Ndĩrenda twareka iwito moko maitũ na igũrũ. Tithio ũrambararĩria moko, ũrambararĩria Ngai. Nĩ tondũ nĩ akoretwo mũhokeku thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ akoretwo mwĩhokeku thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku. Nĩ akoretwo mwĩhokeku thĩinĩ wa wĩra waku. Nĩ akoretwo mwĩhokeku. Rekado Shayalakara. Zerinagade Shayaligados. Rekado Shelagada Zerina. Zerakode Shianabagada Namamos. Rekaridamos Shianabagada Namada. Lord, we give you worship. Rekado Shianabagada.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you for your love. Thank you for your mercy. Thank you for your protection. Oh, we thank you, Lord. Thank you for your goodness, Lord. We praise your name, oh God. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, Bwana, wewe ni mwema, zarigare ziyadaga kosha, wewe ni mwema. Jehova, wewe ni mwema. Jehova, wewe ni mwema. Saragadoshi anabagadalebosi anagadai. Rekanaribabosi anabaribabosi anarababoria. Rekanaraboshi edegeri anarababosa. Bwana, wewe ni mwema. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, Bwana. Tumanyereire Ngai kuma mwaka wa mbere rie nyo tumanyereire
ndio tuonete Jehova, netuonete wendo waku, netuonete thaci yaku, netuonete hinya waku Jehova, ndio turoneire mbara weka boca yalagana cialagate cialaba serinagana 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 zorakata serinababorielaba serakabosielaba sekalabaga sekayalabaga sekayalabaga inakatalaba serinagana. Oh my God. Oh zaragada cialabagari kadaya Serekadosia ragadina bababina Jehovah, Jehovah, Rabisha. Oh, Sinagada Sarina Feria Gada Sayana Rokadia Labakateria Gata. Neke kuiganania na kio Ngai. Wewe uri mwega, wewe uri mwega Ngai. Ndiye wa ngoro citũ uri mwega, ndiye wa meciria maitũ uri mwega, ndiye wa mũtũrĩre witũ uri mwega. Nĩtwagũthambaia, nĩtwagũthambaia, nĩtwagũthambaia Ngai, nĩtwagũthambaia Jehova. We worship you, Lord. We worship you, Lord. We give you glory. Zenigadoshi alagada. Zakadoshi alagada. Lord, we are so grateful, oh God. Tole yake Ngai, tole yake Ngai. Tole yake Jehova. Ni Maria tuekeire. Tole yake Ngai, tole yake kinetie. Tole yake Ngai, tole yake Negaba tora korutera. Negaba tora shokia. Tokiga wewe uri mwega Ngai. Wewe uri mwega. Netwago tole nyama. We worship you, Lord. Yes, Lord. Thank you, Lord.
dakika moja mbele zake Mwenyezi Mungu. We worship you. God. Lord. Oh God. It's all about you, Lord. It's all about you. Niaike toroe kainone makuete. Niaike toroe no matire hone matutigete. Na kuma mwaka wa mbere ya Jehova ni ukoletu hamwe na ithuĩ. Amũkĩra ngatho. Amũkĩra ngatho Ngai. Oh God. Oh God. Ithuĩ nĩ ũtwĩkĩte wega. Ithuĩ tũtirĩ arũaru Mwathani. Kũrĩ na andũ matũrĩte thibitarĩ-inĩ. Jehova, angĩ maikarĩte nginya mĩaka thibitarĩ-inĩ. No ithuĩ Jehova nĩ ũtwĩkĩire. Oh God. We thank you, Holy Spirit. We thank you, oh God. Mani mawĩko maku Ngai. Tikwagerera twagĩrĩire maitho-inĩ maku Ngai. Tikwagerera twagĩrĩire. Ona ti ũrĩa tũgũkenetie Mwathani. No tha ciaku nĩ ikoretwo cirĩ hamwe na ithuĩ. Holy Spirit, we thank you. We thank you, oh God. We thank you, Lord. We thank you, Holy Spirit. Thank you for your faithfulness, Lord. Holy mwega Ngai. Because you're good, Lord. You are good, Wewe Ngai God. mwega. Twagũtũũgĩria mũno Ngai. Yes, Lord. We give you honor. Worship you, holy We give you praise. We honor Thank you, Rabbi. mighty God. Thank you. We bow before your throne, Abba Father. Wĩhokeku wĩ mwega. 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 Angĩkorwo Jehova nĩ atuĩkĩte mwĩhokeku, nĩ akoretwo mwĩhokeku thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ndĩrenda ithuothe twambararie moko maitũ na igũrũ. Haha tũkinyĩte ti itherũ nĩ guoko kwa Ngai witũ. Ithuothe reke twambararie moko maitũ harĩ Mwathani. Nĩ kũmũtĩa tũramũtĩa na njĩra ya kũmwambararĩria moko. Ragadosha ya ragada. Tũkĩina rwĩmbo rũrũ atĩ nĩ mwĩhokeku Jehova. Reke rume thĩinĩ wa ngoro yaku. Reke rume thĩinĩ wa ngoro yaku nĩ tondũ ti itherũ Jehova nĩ akoretwo mwĩhokeku. Rekaboshe ya ragada. Rekayanda rabagada. Zarida gedeshi ya ragada dona. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Redeemer. Thank you. We thank you, Lord. Wĩhokeku wĩ mwega. Wĩhokeku wĩ mwega. Wĩhokeku wĩ mwega. Wĩhokeku
I surrender all to Him. I freely give all to Jesus. I surrender all to Him I freely give. I will ever love and trust Him in His presence daily. I surrender Oh, I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender all. Hare Jesu kweheana indo ciakwa ndamuhe ngũmwĩhoka na ndĩmwende thĩinĩ wa ngoro yakwa kwĩheana biũ Kweheana biũ. Hare Jesu kũhonokia, kweheana biũ. Our Heavenly Father, we surrender all to you, O God. We worship you, we glorify you, King of all glory. We magnify thy holy name. We confess you are the Lord Almighty. You are the God who was our God of our ancestors, O dear King of all glory. And you are our God today, Jehovah God. We magnify thy holy name. We confess before you this morning, dear Lord, that you are the only God and there is no other God like you, our Father. Thank you, Father, for the way you have carried us throughout the year, my Father. We have seen you, dear King of glory, going up mountains and valleys. Jehovah, you have been on our side, oh dear Lord. And today, this morning, Father, we are before you, oh dear God, as a congregation, Father. We come before you individually, oh dear King of all glory. We come before you as families, dear King of glory, just to tell you thank you, oh dear Lord. To tell you thank you for many things you have done for us, oh dear King of all glory. My Lord and our God, dear King of all glory, we have gone in the ways that do not please you, Father. We have done things that do not please you, dear King of all glory. It is our prayer this morning that you forgive us, dear King of glory, that you cleanse us, dear King of glory, Jehovah God. That, Father, even as we await to close over the year, as we come now to the end of the year and close over our dear Redeemer, sins of the past year, Father, Lord, we don't want to close with our sins, dear Redeemer. Forgive us and cleanse us, O Lord. As we begin the year, begin it with us, O Jehovah God. Hold our hands, our minds, and our hearts, O Jehovah, that we may hear you, O God, that we may wait upon you and walk with you, dear King of all glory. We want to thank you this morning as Mabley Congregation, dear King of glory, as Mabley Parish, dear King of all glory. Thank you, Father, because you have been our God. We have seen you, Jehovah God, doing great things for us, oh dear King of all glory. We are so grateful, Father. Thank you, Lord God. We want to pray for our families this morning, dear Redeemer. Remember each and every family, dear King of all glory. Father, you can see deep down our hearts, oh dear Redeemer, and you can understand what is going on in our families, oh Lord. Father, we present them to you, oh dear Redeemer. Remember them and bless them, dear Jehovah God. Thank you for our children, dear King of all glory. Our youth, dear Redeemer. We remember
all of them to you, O dear Redeemer, for they need your guidance, O dear Redeemer. They need your wisdom, O dear King of all glory, as they continue, Jehovah God. We call upon you, our Father, that, Lord God, you fill our hearts, their hearts, O God, with your Holy Spirit, so that, Jehovah God, as they walk, as they present themselves to the others, O dear King of glory, you will be seen in their hearts, O dear Redeemer. Lord, we want to thank you, dear Redeemer, even for the very young ones. Lord, we remember them to you, and we pray, Father, as they continue to grow, remember them and bless them, Jehovah God. Protect them, dear King of all glory, from anything that may harm them, O dear Redeemer. Thank you this morning, dear King of all glory. We want to pray, Jehovah God, even for the very old people, O Jehovah God. There are some who are unable even to come to church. We remember them wherever they are. Father, we pray that you give them peace and joy, that you give them strength, dear King of all glory. May they, Lord God, continue to worship you and even to wait upon you, dear Redeemer. We remember them to you this morning, oh dear Redeemer. Jehovah God, as we continue, Jehovah God, even to celebrate the Christmas, and even as we come now to the end of the year, dear Redeemer, we await the celebrations of the new year, Father. We are committing ourselves into your holy hands, praying that you will lay your blessings upon us, oh God, praying that you are going to hold our hands, oh God, praying that you are going to clothe us with your righteousness, oh dear King of all glory, so that, Jehovah, as we continue even to spread your gospel, Father, that many will come to know you and come to you, dear King of all glory. This morning, Father, we want to pray even for the church of Jesus Christ all over the world, oh dear Redeemer. Wherever people are bound before you this morning, the brethren all over, Father, remember them and bless them, oh dear Lord. There are those that are passing through difficult times, oh Jehovah. There are some countries where people are not allowed to worship you, oh God. Father, we pray that you remember them, oh God. We pray that you remember them, our Father, oh Jehovah God. We remember them, Jehovah God. Thank you, dear King of glory. We pray for our country, Kenya. Father, as you remember many countries all over the world, oh God, we remember our country to you, oh dear King of all glory. We commit our country into your holy hands, oh God. We pray the leadership of our country, Jehovah God, that you remember them, Father. You give them wisdom, oh Jehovah God. Father, remember your people, oh dear King of all glory. Jehovah God, as we look up unto you, because our strength and our power comes from you, dear King of all glory. We wait upon you, dear Redeemer, oh Jehovah God. We are calling upon you this morning, oh dear Redeemer. We want to remember this church, dear King of glory, the Presbyterian Church of East Africa. We want to pray even from the head office, dear King of glory, the moderator of the General Assembly, dear King of all glory. Father, we pray that you remember him, oh God. Continue to shower blessings upon him. Continue, Father, even to give wisdom to them as they continue to lead this office, oh Lord. We want to thank you, dear King of all glory, because you are our God. Thank you even for the ministers of the word. We remember them and we pray that you bless them. We pray even for the minister you have given unto us, oh God. Continue to watch over him and to bless him, oh God. Thank you even for the church elders, oh God, within our churches, oh dear Redeemer. We remember all of us to you, oh dear Redeemer, that you continue to give us wisdom and even power, Jehovah God, as we continue to lead your people, oh Jehovah God. Give us strength, oh God, like Joshua, oh dear Redeemer God, like Abraham, oh dear King of glory, and many others that led your people, Jehovah God. We call upon you, Father, that you give us wisdom and strength, oh God. We thank you this morning, Father, for this church, oh dear King of all glory, even for the sermon this morning, oh Jehovah God. Father, we are calling upon you because this is the last Sunday of this year, oh dear Redeemer. We call upon you and we pray that, Lord, Jehovah God, you open our hearts and our minds that we may hear you speak unto our lives, oh God. We thank you, Father. We worship you. We glorify you. We magnify the holy name. And we confess you are the Lord Almighty, and there is no other God like you. And we pray all this in Jesus' mighty name. Our Father, hallowed be thy name. Thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Yes, we appreciate our God. It is now time for presentations. Na tukwajiredio ni mwalimu wako haya. Then praise team. Torigie na youth. I can see youth, you are in the house. You prepare yourself.
Praise God. Praise God, everyone. Now, the choir is not around today. Everybody is gone for Christmas praises. But I'm going to represent them today. And since we are still in Christmas, I'm going to present a Christmas song that says, Away in a Major. One of you, but maybe you can try to go along with me. Moses. And it goes like this. Away in a major, no grief for his bed, the little Lord Jesus laid down his sweet head. The stars in the sky looked down where he lay. The little Lord Jesus asleep on the hill. The cattle were lowing, the poor baby wept, but little Lord Jesus no crying. He makes, I love the Lord Jesus, look down from the sky and stay by my cradle till morning is nigh. Be near me, Lord Jesus, I ask thee to stay. Cross by me forever and love me. I pray, bless all the dear children in thy tender care, and take us to heaven to live with thee there. I say, may Lord Jesus thee to stay close by me forever and love me, I pray. Bless all the dear children in thy tender care, and feed us for heaven to live with thee there, and feed us for heaven to live with thee there. Praise team. It's your time. Away
wastahili sifa za moyo wangu, na kuabudu uliniumba ni kuabudu, wastahili e Mungu wangu, na kuabudu Yesu, wastahili sifa za moyo wangu, na kuabudu uliniumba ni kuabudu, na kuabudu ye Mungu wangu, na kuabudu Yesu, wastahili Sifa za moyo wangu, na kuabudu umekuwa mwaminifu wakati wote. Hapa tumefika Baba, ni mkono wako. Tuna sababu ya kukuabudu, tuna sababu ya kuinua jina lako, tuna sababu ya kukuabudu Yahweh, tuna sababu ya kukuinua na kuabudu, wastahili sifa za moyo wangu, na kuabudu na kuabudu Baba, ewe Mungu wangu, na kuabudu Baba, wastahili na kuabudu uliniumba ni kuabudu
Even those who are in the upstairs, you are welcome. So praise God. Praise God. Amen. Amen. So we'll minister a song. We have done it over and over again here. Nimbo Kwabudiwa, because he has been faithful and he has been good. Amen. So even as we sing, you can join us. Amen.
kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu. Mungu mwenye nguvu, astahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu, wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe, wa kupewa sifa, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Umesema wewe jina lako liko liliko Mungu, unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu Mungu. Umesema wewe jina lako liko niliko, unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Wewe unatupa kushindana zaidi ya kushinda. Unatupandisha utukufu hadi utukufu. Oh, wakuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe, wa kupewa sifa, na utukufu ni wewe Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu, wa kuabudiwa, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe. Thank you. Okay, we call you back so that we pray together. We call you back, please. Yeah, come here, nearer. You are so spread out. Come closer. We can have like 2 or 3 lines so that we are together. Bwana Yesu asifiwe. Good morning. We are glad that you came. Thank you for offering even to praise the Lord and singing to Him.
May God bless you. So tutaomba. Ngai mwega ona mutugi mbere yaku Mwathani nĩ twathengerera ho ithe witũ wa matu-inĩ tũnyihĩte mũno rũcinĩ rũrũ tũgĩgũtĩa na tũgĩkwambararia nĩ tondũ wa wega nawe Ngai twagũcokeria ngatho nĩ tondũ ũrĩa tũririkanĩte ũgatũhe mũthenya mwega ma ithe witũ wa matu-inĩ na tũgoka o haha baba nyũmba-inĩ ĩno yaku ya ihoero nĩ tondũ nĩ tũkwĩhokete nawe nĩ ũtwamũrĩte Mwathani tũkũgocithagie Ngai wa kĩrĩkanĩro twakeneana na kũrĩ we Mwathani tũrĩ ta kanitha baba tukihoya Ngai ithe witũ wa matu-inĩ atĩ ũtũrore na ritho rĩa tha ũthiĩ na mbere na gũtũiguĩra tha baba na gũtũroraga hĩndĩ ciothe nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa kũrehe ciana ici citũ Mwathani ici weyũmbĩire nĩ ũndũ wa tha ciaku ona nĩgetha ikũgocithagie na nĩ twathengerera mbere yaku Mwathani hamwe nacio tũkĩenda kũgoca rĩtwa rĩaku baba tũgĩgũtũgĩria tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ wombire thĩ na igũrũ iyũirwo nĩ hinya na ũhoti Mwathani na nikio hinya waku noguo twĩhokete rũcinĩ na nikio tũngĩenda kumbũra mehia maitũ baba ona rĩu mwaka ũkĩte gũthira baba nĩ tũthiĩrĩire maũndũ-inĩ maingĩ nĩ tũkũhĩtĩirie Ngai wa Isiraeli na no tũkoretwo baba na mehia ngũrani na rĩu no tũrĩtwo nĩ hinya Mwathani maũndũ-inĩ mamwe tũgathiĩ mwena ũrĩa ũtagĩrĩire na nĩ twahoya tu kũrekerwo na gũcokanĩrĩrio harĩ we baba nĩ amu atũheire mwana waku wa mũmwe Mwathani nĩgetha akue mũtharabai-inĩ na ite thakame na thakame ĩgatuĩka kĩguni harĩ ithuĩ na ĩtũtũrie muoyo tũgitĩire ĩtũtheragia mehia na tũgatũrania nawe noguo tũngĩhoya rũcinĩ rwega atĩ ũtũririkane hamwe na ciana ici citũ nĩ tũgũcokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũmamũrĩte thengio nĩ kwaria na ngoro ciao Mwathani magatua matua magũkaga nyũmba-inĩ ĩno yaku ũtuĩte ya ihoero na nĩ tondũ nĩ waugire gũtirĩ ũgoka gũkũ akũhoe wage kũmũigua nĩ tũgũkũgoca nĩ tondũ wa kũmarĩria ona kũmathagathaga Mwathani ona kũmatua ng'ondu cia rũru rwaku Ngai wa Isiraeli nĩ twahoya ũmarĩithagie baba riumagarĩro na ihũndũkĩro thengio nĩ tondũ nĩ ũmatwarĩire ona mathukuru-inĩ ona kũgimara Mwathani kũrĩ marĩkĩtie thukuru ona Ngai ithe witũ wa matu-inĩ na matirĩ na mawĩra na nĩ magĩte kĩrĩgĩrĩro tondũ nĩ kwagĩte njĩra ĩngĩ ĩrĩa mangĩmũrĩkĩrwo na nĩ twahoya ũtheri waku ũmarĩre baba na ũmakinyĩrĩrie kĩrĩgĩrĩro harĩ we nĩgetha ũmahe wĩra Mwathani ũrĩa ũmamũrĩire baba ũrĩa mwega makũgocithagie naguo Ngai na ũmakũnyihagĩre na magatũraga thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai ũndũ ũcio tũmage rĩtwa rĩaku rĩgocwo na tũkwambararagie na tũgũkenagĩre tondũ wĩ mwega na arĩa me mathukuru-inĩ Mwathani at their various levels, oh God. Nĩ twamaiga moko-inĩ maku Jehova, twahoya ũmaragĩrie, twamohe ũmahe ũũgĩ, hingũra meciria mao Mwathani, ona maikarage macũthĩrĩirie o ũthiũ waku Ngai, ona we wiki Mwathani, getha magakũiguaga na ũkamahe wathĩki, na ũkamahe kĩo Mwathani, tondũ nĩ ugĩte ũrĩa arĩrutaga wĩra, nĩ ũrĩrathimaga wĩra na kĩo, nĩ ũrĩrathimaga kĩo gĩake Ngai, nĩ twahoya tu ũmaririkane. Na rĩu Mwathani riumagarĩro-inĩ kũrĩa maceraceraga twahoya mathiage mbere baba ũmamũrĩkagĩre na ũtheri waku Ngai magathiagĩra njĩra iria irĩgũkenagia onao magatua matua ta mũndũ kĩũmbe nĩ tondũ nĩ twahoya mũndũ ũrĩa wombire thĩinĩ wao atũre akũinamĩrĩire na agũtĩĩte baba ũkamahumbaga riri baba mangiumagara makorere ũru ndũkanamahutie nĩ ũndũ riri waku nĩ ũrĩ mahithaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na arĩa mamabangĩire ũru twahoya nao magarũrĩre meciria mĩonere na mĩkĩre ya maũndũ Mwathani nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ aya mangĩkagwa moko-inĩ o marĩkũ no marĩkagwo wega na matikanoneka ũru na twamahoera hinya wa mwĩrĩ ũgima waguo Ngai hinya wa meciria ona ũgĩ waku nĩ tondũ nĩ tũĩ kĩambĩrĩria kĩa ũgĩ nĩ gũgwĩtigĩra Ngai marogĩa na gũgwĩtigĩra baba mwega na mũtugi mekage maũndũ marorete ithe witũ igũrũ kũrĩ we makũnyihagĩre na arĩa mangĩkorwo mohanĩtio na nga nĩ ngoma makohwo Ngai ithe witũ na ũkombo fulani we nĩ wonaga hitho-inĩ kũrĩa mũndũ athĩ atangĩona twahoya ũmatunyũkithie ngai-inĩ ciothe ingĩkorwo imohete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na ũmatue andũ free because you gave us your son Jesus Christ to set us free, oh God. By his death, oh God, we were set free. Na niguo turetĩkia atĩ ona aya Mwathani na ciana ciao na njiarwa baba nĩ magũgũtũrĩra ũmatharĩte ũgwati-inĩ ndirũ-inĩ mĩtino ona maiga
waku Ngai gutiri ungi tawe Baba ni wionanitie thiini wao ni umahete irio cia kuria kuhuthira ciaria o Mwathani ona makamahe nguo cia gwikira ona gwa guikara ukamahe na aria mareririria Baba mangikorwo matari ni twahoya mahe irio ona nguo na gwa guikara Ngai wa Isiraeli ni tondu ithe witu wi mwega na wi mwihokeku na makiria wone handu ha guikara thiini wa ngoro ciao ni tondu ni uraugire the Son of Man does not have a place to lay his head, yet the birds have nests. Na ni twahoya ngoro cia ciana ici Mwathani wone wikaro nigetha uture wikimure we hinya na uhoti wao matikanathiire njira iria utamurite indi mathiagire njira iria wamurite ni tondu mwega twamahoera riri waku Ngai ithe witu no mararuta wira munene wa guthikiriria Baba mwega kirira kiria maraheo kimahe bugwiro Mwathani coka kumanyitithania na bururi wao Ngai nigetha ithe witu marutage wira magwitigirite na kuria mangiona wira mamenyage niwe mararutira wira nigetha makauruta magwitigirite no ndu ucio kagacira na okamarathima ni kuri marenda ithe witu their suitors ni twamahoera wega no tugi waku maiganage umamurikire Ngai ugicemithanio mundu Ngai ithe witu na rufaru rwake na tari wona ire aria marenda thuri no twamahoera na aria matoyo na ni makinyite uikubatara Ngai niwe utaraga mahinda na mathaa na nikio twerekereria hariwe twahoya we umareithagirie kirima-ini giaku Ngai mahinda makinya ukamauriria mbura ya wega na nigetha matikahitukwo ni mahinda onaki matigaikarage Ngai ithe witu mamakitio nikio naki twahoya Mwathani aya mature guoko-ini gwaku onaria matokite na ni akanitha uyu onaria Ngai ithe witu matokite guku na nwaitu no twahoya tu Mwathani umakinyirie wega waku Ngai na ithe witu mature nyumba-ini ino yaku ona kiria giothe mangifashionera even in this new age of technology mateithie Mwathani nigetha maundu maria mari innovataga makorwo megemaine na wendi waku Ngai makoragwo mahithitwo thakame-ini ya Jesu ati Baba matikanoneka uru nao mangihuthira ugi wao gukugoca Mwathani urwamukira thiini wa ritwa ria Jesu ni twacokia ngatho ni tondu ni ukumeka wega ona riu tugithie kuingira thiini wa mwaka mweru oh God some of them have even listed their resolutions and even their desires our Lord may you remember them in a mighty way oh God even as we turn into the new year oh God next week we shall live to glorify and honor your holy name as you lead them all the way in the mighty name of Jesus twamahoera wega waku kirathimo giaku kiria kiriri ni thiini wa Kristo Jesu kimaikaragie na kimatongoragie na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twetikia you are blessed of God. God bless you. We now call the children watoto wa Sunday school. Watoto kujeni hapa ina line. Tulisema mpagage line hapa. Walimu wanasimama hapa na the offertory basket. Then tunakuwa na order. Watoto, you are welcome. This is the day that the Lord has made, and the Lord has made. We will rejoice. Yes, we Kujeni, will rejoice and be you. glad in it, and be glad in it. Wale wako na Oh, offering. this is the Wale day wako na that the offering. Lord has made. Wale wako We na will offering. rejoice and be glad in it. Wale wako na offering wapitie kwa mwalimu wakiweka offering yao hapo na Mungu atawabariki sana. Mwalimu anawagojea hapo mkipitia hapo. And above all tupende Mungu sana. That is the ultimate sacrifice. Mungu anaangalia mtu binafsi kama anampenda ili ampende sana. Karibuni sana. We pray together. Wote waletwe. It is at the feet of Jesus that we are bringing our children. And now we sing that song that our leader was leading together so that we pray. This is the day
This is the day that the Lord We are singing. has made, that the Lord has made. We will rejoice, we will rejoice and be glad in it, and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. These are the children, these are the children that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice, we will rejoice and be glad with them, and be glad in them. Oh, these are the children that the Lord has made. We will rejoice and be glad in them. These are the children, these are the children that the Lord has made. Na tuombe. Our Father and our God, once again we bow before Thee, thanking You, uplifting You, declaring there is no other God. You are the sovereign Lord who created the universe in Your own way and love, O God. You also created us in Your own image, O Father, that we may live with You as we are co-workers with You, O Father. Thank You, Father, for this wonderful moment that we are here in Your house, this sanctuary, O God, that was dedicated for Your worship. And the Lord, as You promised that those that shall come to bow down from here, You'll always remember them and answer their prayers, for it is Your house of prayer. We surrender to You as we offer ours today, that You may remember us, O God. You gave us Your Son, Jesus Christ, to die for our sins. We are indeed thankful for that, because we know upon His death we are saved. Upon His death we shall live eternally with You. And we thank You, Father, for Your grace that has always been sufficient, our Lord. Thank You for carrying us safely through the mountains. Where we have had difficulties, oh God, You delivered us. And even today we present our petitions to You, Lord, that You may remember us from Your heavenly throne. We commit these children unto Thy able hands. We pray that, Lord, in Your hands they may live. In Your hands they may live safe, O God, and that, Lord, You grow them in Your own way. Speak to their young minds, O God, in Your voice, and that they may hearken, O God, that they may learn to obey Your voice, that they may learn to fear You. For the fear of the Lord is the beginning of wisdom. We present them before Thee, O God, even those that are very young, that don't understand what is happening today. We pray that You may remember them, O God. Touch each one of them by Thy gracious hand and uplift them, O Jehovah, from their own areas, O Jehovah. In their own areas of need, Father, we pray that You may remember them. There are children who are sick, O God. There are others who have conditions, O God. And that, Lord, we present all of them to Thee. We pray that You may remember them, Father. Turn around their situations, Father, and that these children may live to be called blessed, even as they grow up, Father. O God, may You nourish them with the Holy Spirit counsel, O Father, and that, Lord, they may remain in You as You remain in them. Thank You for every provision and providence that You have given, O God. Even You have blessed their parents to feed them. Even You have blessed their parents to clothe them. Even You have blessed their parents to shelter them. And we say thank You this far. At this moment, we remember those that do not have shelter, those that lack food and also clothing. Oh, Father, all these children are Yours, even the destitute, our Father. We pray that Your gracious heart may reach out to them, and that, Lord, You may restore them, O God. In Your own way, bless them.
Thank you even for giving them offering. Thank you for they have brought it to you, O God. May you bless them, O Jehovah, together with the parents who provided, and even those that did not have anything to bring. O God, consecrate their hearts, O Father, that they may be, it may be your offering in the mighty name of Jesus. That, Lord, these children may remain in your sanctuary for days on end. May you let them take or drink the living water that flows from the temple of God, and forever they will be called blessed. That they grow in your wisdom, Father. They will grow in stature, and you empower them and restore even those that have lost health, oh God. May you give them power of mind, that they may discern good from wrong, and that, Lord, they may live in your way, in the mighty name of Jesus. Protect them from the devourer, even those with evil eyes. Wherever they go to, Father, keep them safe, oh Father. We know they are enemies and danger lacking. Oh, wherever they are, our Father, may the Holy Spirit guide them. May the Holy Spirit guide them unto the safe path, oh our Father. And even as they come to your sanctuary, as they offer sacrifices of worship, of prayer, and even as they sing to you, and even as they study your word, be ahead of them, O God, that you make them understand. Now we pray that, Lord, even as they go out, Father, you'll always be with them. Even as we cross into the new year, we cross over into the new year, oh Lord, they'll have a new beginning. Oh Father, in your own way, may you remember them. Oh God, keep them safe. Father, give them the spirit of obedience. Father, may they find favor in you, that they may also command favor with men. Father, we pray that you may remember all the children of our nation, wherever they are, our Lord. It is a generation that you have called forth to show your excellence, Father, and that is why we hide them under the cover of your wings, where they shall find no evil, but your hand shall remain to protect them, because you care. Remember them, Father. Even some of their parents are unwell. Heal them, Jehovah. Even for their teachers, oh God, Father, have them to make them to have a good relationship, that they may understand one another, and they may remain safe even under the hands of their teachers. And even the teachers who guide them today on every Sunday, the commissioned teachers of Sunday school, Lord, we present them before thee and pray that, Lord, your power may descend upon them. Your knowledge may be their portion. That, Lord, even as they impart that knowledge to these children, it shall be the right one, and you bless them to the core. Remember their children too, and that you have mercy upon us. As a church, we pray that you give us resources to support this ministry. It's a big ministry, Father, because they are children with special needs, and also others need our attention. May you equip your church, our Father, that, Lord, we shall have enough to glorify you as we tend them. And it is in the mighty name of Jesus we pray and believe. You are blessed of God. Go to. Are they going to class? Are they going to class? Okay, so you go to your classes. Let us appreciate God so far. We appreciate God. It is now time for welcome and intimation by Elder Kabiru. Kanisa, Bwana asifiwe. God is good all the time, and that is his nature. Wow, and especially at this time. Kwa majina niite Kabiru, asubuhi njema nimeokoka. Yesu ni Bwana, amenihifadhi na nimeona wema wake. Nataka ugeukie jirani yako ambaye Mungu amekupatia siku ya leo, umkaribishe katika ibada yetu ya leo, na umjulie hali, na ujue jina lake, na ujue ashiriki wapi na district yake ni gani. Ufanye hayo kwa dakika moja, na umuulize Christmas imekupeleka namna gani. Asanteni kwa kuwaona. Tunafurahia kuona ya kwamba mmekuja kuiadhimisha Ijumaa ya mwisho katika mwaka wa
2024, na ni mwaka ambao umekuwa ni mwaka mzuri ambao tumeona mkono wa Mungu ukiwa juu yetu. Nataka tujue kama tuko na wageni ambao wametutembelea. Inaweza kuwa ni siku yako ya kwanza kushiriki pamoja na sisi, na tungetaka kukukaribisha katika ibada yetu mahali hapa na kukuomba ya kwamba ukasimame. If it's your first time to fellowship with us, kindly would request you just to stand up so that we may welcome you. Inaonekana watu wote ni wenyeji na tunafurahia Mungu. Imekuwa mwaka wa baraka kwa wengine. Kwa wengine imekuwa ni mwaka ambao umekuwa na mapito mengi. Lakini kwa kila hali tuko na sababu ya kumshukuru Mungu. Nafurahia vile Daudi alipokuwa akiandika Zaburi 124 na anasisitiza ya kwamba tigani mwathani urari mwenda witu nitungirahotekire. And I believe that is a song to everyone. Tigarari mwathani urari mwena-ini waku tungefanya nini? Tungeangamia. Na ndipo mwimbaji mmoja akaandika wimbo akaimba namna hivi. Najua sasa mnangojea msikie sauti. Msisikie sauti. Msisikize sauti na msikie na sio sauti peke yake, ni mpaka maneno. Akaandika akasema hivi: I made it through and I don't know how I made it, but only one thing I know, Jehovah took it. Kwa nini wimbo mgeni hamuijui? Mnaielewa? Naomi unaielewa? Si utupatie hiyo nini? I made it through and I don't know how I made it. I made it through and I don't know how I did it. But one thing I know, Jehovah took it over, and that is how I made it through. I made it through. I made it through. And I don't know how I did it. I made it through. And I don't know how I did it. But one thing I know, Jehovah took it over, and that is how I made it through. Kama wewe unaiba hiyo wimbo, pigia Mungu makofi. Kwa hakika ni Mungu ambaye amekuwa mwaminifu katika maisha yetu, na ndipo tunasema ya kwamba imegharimu mkono wake. Kuna yale mambo ambayo nimepatiwa na karani wangu ambaye atakuwa akitunenea na njoo ya kwamba tutabarikiwa. Situmpigie karani wetu makofi hapa anapojiandaa kunena nasi, kutuarifu ya vile bingu ambavyo inasema. Ibada ya leo inaongozwa na wazee wa kanisa pamoja na deacons, na coming Sunday tutakuwa na ibada moja ambayo itakuwa ikianzia saa 3. Hayo ni yale mambo ambayo nimeambiwa ama nimepatiwa niwaelekeze. Na jambo lingine ni ya kwamba tutakuwa na mkesha 31st. Tutakuwa na mkesha kuanzia saa 3 mpaka saa 12 ya asubuhi. We shall be having a crossover kesha which will be starting at 9 p.m. up to 6 a.m. Kwa hivyo tunawaomba nyinyi wote, sisi ndio wenyeji hapa, tunapoenda kualika wale wengine ambao tunaishi na wao, sisi ndio wenyeji. Tusinje wageni wanakuja wanakosa hatupo. Kwa hivyo ni wega, just invite your friend, invite your neighbor and inform him or her that we have a crossover kesha on that first and that will be on this Wednesday, starting from 9 p.m. up to 6 p.m. Jambo lingine ni ya kwamba all the groups should be doing the handover before the end of January 2025. So kindly all the group kindly note that you should be doing handing over before January 2025. Jambo lingine ni ya kwamba kutakuwa na mkutano wa CBM. Those who are CBM members, mnaalikwa ya kwamba kuna mkutano tarehe 11 Januari mwaka wa 2025. Sioni kama kuna mambo mengine, ni hayo tu ambayo nilikuwa nimeelekezwa na karani wangu niwafahamishe, na kuona nimeyafanya hayo. Sina mbudi sasa ni kuwaaga mwaka mpya wa baraka
na Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega na roho wa Ngai aromutongoria. May the presence of God be with you as we usher in the new year. God bless you and have a beautiful week. Tupigie Elda makofi mazuri. He has done well. Now this time ni kahinda kange ga kuruta iheo iria tokite nacio na tugutongorio ni Elda Esther. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Ni wega gukena wi thiini wa nyumba ya Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Ndirauga uguo nigetha andu aria mena tithe, thanksgiving, moke ha nigetha tuhoe na ithuĩ aya angĩ tuoe bahasha twĩke ũrĩa twĩkaga, ũkandĩka district yaku, wenda kwandĩka rĩtwa ũrĩa ũkwenda, but ndũkariganĩrwo nĩ kwandĩka district yaku. Ĩyo nĩyo maũndũ-inĩ me mothe. Nĩ ndĩragoca Ngai mũno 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 nĩ ũndũ wa mwaka ũcio wa 2024 gũthira no thire biũ nĩgetha tũingĩre 2025. He handũ tũrarĩ na tũrathomithagio ũhoro wa, ndĩraigua ũguo nĩgetha tũkorwo tũkĩharĩria, tũrathomithagio ũhoro wa kũruta wĩra mwaka ũyũ ũroka 2025 na kwendana mũno na kũmenya muoyo hetwo nĩ Ngai na gũikaraga ũkenete na gũthikagĩrĩria mũgambo wa Jehova. Thĩinĩ wa Gĩthũngũ, you should know that life ĩrĩa wĩnayo hetwo nĩ Ngai, acoka agakũhe ihinda rĩa kũruta wĩra nĩgetha akũrathime, that is labor. Agacoka agakwĩra nĩ wega wĩikarage ũkenete, that is laughter. Na agacoka agakwĩra wĩikarage wendete mũndũ ũcio ũngĩ, tondũ mũndũ ũcio ũngĩ ahana Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Tũrũgame o tũkiugaga tiga ũrarĩ mwena witũ tũngĩrĩ kũhoteka. Tiga warĩ mwena wakwa ũkĩndũrĩrĩra, thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩ hotire, tiga wanjaragĩrio njĩraga atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri waũnirie ngoro yakwa na hũni njega, gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage, tondũ wĩ mũndũ wa indo ciothe njega, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro
yakwa iyo hegekeno nikumenya ndi nawe wi mundu wiriri. Uguo niguo Mwathani tukumbura mbere-ini yaku Jesu, tukiuga tiga urari mwena witu Jehova Ngai witu tungiri kuhoteka, no ni undu wa tha ciaku no tugi waku muingi Mwathani, nikio Baba turauga amukira ugoci ni tondu ni waku. Thu nĩ iratũhĩtĩte na njĩra nene Jehova, no nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai, na nĩ tondũ maandĩko maku marauga thũ yũkaga na njĩra ĩmwe Mwathani, ũgacoka ũkamĩhurunja na njĩra na mũgwanja Ngai witũ. Tũgagũtĩĩa mũno Ngai witũ nĩ ũndũ wa gũtwenda, ona tũkona kiumia gĩkĩ kĩa mũico wa mwaka ũyũ. Baba mwega, ithuĩ nĩ ithuĩ matigari ma mwaka ũyũ Jehova. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha Mwathani. Na rĩu Ngai witũ mwega, nĩ tuoka na indo iria Ngai witũ tũrathimĩte nacio, nĩ tondũ Baba nĩ ũrathimaga wĩra wa moko ma andũ aku Jehova. Mwathani Ngai witũ, twĩna gĩcunjĩ gĩa 10 arĩa angĩ nĩ mũhothi wa na maũndũ maya mothe Mwathani tũtireka tu nĩ ũndũ wa tũtireka nĩ ũndũ wa ithuĩ enyewe Jehova, tũrenda tu gwĩka nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku, na tondũ Mwathani nĩ ũtwathĩte tũrehage gĩcunjĩ gĩa 10 thĩinĩ wa nyũmba yaku Jehova. Ũguo nĩguo twĩkĩte, na makĩria Ngai witũ tũgoka na ngatho na tũgagũcokeria ngatho na nĩ gũtũhe kĩheo kĩa muoyo. Twahoya Mwathani ũthiĩ na mbere gũtwĩka wega na gũtũrathima Ngai. Aya moya ikinya Jehova rĩa kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 Mwathani, twagũthaitha Jehova gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrute wĩra ũrĩa kĩagĩrĩirwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Nakĩo gĩcunjĩ kĩa 90 ĩrĩa matigwo nacio Ngai, Jehova mũtũũra muoyo twakũhoya marathimĩre na nĩgetha mekenagĩre mũhũri wa muoyo Ngai witũ. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai, na mĩhothi ĩno ĩngĩ yothe twĩnayo ya kawaida Jehova, nacio Mwathani twahoya ũcirathime, cirute wĩra ũrĩa Ngai witũ ũngĩkũgocithia. Ta kwĩ mathiĩ na mbere gũkũmenya, na nĩgetha ngumo yaku ĩthiĩ na mbere ĩgĩthiũrũrũkaga gũkũ rũirũ guothe Ngai witũ na thĩ yothe, o kũrĩa guothe ũngĩtũtũma, na nĩgetha ũgoci wothe ũgũcokere. Thank you nĩ ũndũ wa gũtũhe mũhonokia, thank you nĩ ũndũ wa gũtwenda, thank you nĩ ũndũ wa gũtũrekera mehia. Nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua wega-inĩ waku na Mũrungu Jesu, twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen. Mungu awabariki sana. Nego request deacons moke tukuhotho na district, na nĩ tũkwambĩrĩra na Canaan district. Canaan district then youth come over. One of our youths, please. Githunguri East. For the youth. Githunguri East. Bethlehem. Githunguri East. Thank you. Bethlehem District. Bethlehem. Asante sana. Kiabu Road. Kiabu Road. Gĩtodhua North. Gĩtodhua North. Gĩtodhua North. Na Macedonia. Gĩtodhua North uko wapi? Macedonia. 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 Githunguri West. Githunguri West. Githunguri West. Judah District. Judah.
Judah, where are you? Judah district. Thank you. Flyover. Gariri district. Gariri. Thank you. Tumaini district. Tumaini. Asante sana Elda. Spring Valley. Asante sana. Gitodwa South, last but not least. Gitodwa South. Tusimame bandigatiga kugawe kai Maria mothe ujekeire fafa dikariganirona digatiga kugawe mwega digatiga kugawe kai Maria mothe ujekeire fafa dikariganirona digatiga kugawe mwega digatiga kugawe kai Maria mothe ujekeire fafa dikariganirona Haya, thank you, mbarikiwe sana. Tuikare thina nigetha tuthikiririe kuma kwi Mwathani. Mungu abariki sana, tunawapenda sana. Tuhurire Elda Esther Ruhi. Riu tukuhaririria ngoro citu na kuigua mathoma maitu maria me mbere itu nigetha tuigue kiugo. The first one is from Exodus 12 verse 1 to 5. Exodus 12 1 to 5 by Victor. The first reading will be based in the book of Exodus 12 from verse 1 to 5. The Lord said to Moses and Aaron in Egypt, "This month is to be for you the first month of your year. Tell the whole community of Israel that on the 10th day of this month, each man is to take a lamb for his family, one for each household. If any household is too small for a whole lamb, they must share one with their nearest neighbor, having taken into account the number of people there are. You are to determine the amount of lamb needed in accordance with what each person will eat." Verse 5, "The animals you choose must be year-old males without defect, and you may take them from the sheep or the goats." That's the word. Thoma rĩa kerĩ tũkũrĩona kuma ibuku rĩa Luka 13 kwanjia 6 nginya 9. Luka 6 6 to 9. Bwana asifiwe. Tabo Phyllis wa hujani honokete kiroko kiega ni nyenda Jesu ni tondu wa kuhonokia na kunjirira muoyo. Ithomo ritu rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa Luke 13 twambĩrĩria 6. Nake akĩaria na ngerekano ĩno akiuga atĩrĩ, mũndũ ũmwe arĩ na mũkũyũ wahandĩtwo mũgũnda wake wa mĩthabibũ, nake agĩũka gũcaria maciaro mũtĩ-inĩ ũcio akĩmaga. Agĩcoka akĩĩra mũcehi wa mĩthabibũ atĩrĩ, rĩu nĩ mĩaka 3 njũkaga gũcaria maciaro mũkũyũ-inĩ ũyũ o ngĩmagaga. Ũteme wĩkagĩra mũgũnda kiura nĩkĩ? Nake mũcehi agĩcokia akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani,
reka oikare mwaka ũyũ onaguo okinya ndĩũrĩmĩre na ndĩũitĩrĩrie thumu. Mũhari wa kenda na nĩguo wa mũico. Na thutha wa ũguo ũngĩciara nĩ wega, na ũngĩaga gũciara no ũtemwo. Mwathani arathime ithoma rĩake itheru, rĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩgocagwo. Thengiũ mũno nĩ gũtũthomera wega ũguo. Tũgũcoka kũharĩria ngoro citũ kũigua kiugo na rwĩmbo number 55, the new one. Kiugo gĩaku Ngai, rũgamai. Kiugo gĩaku Ngai, to sing. Kiugo gĩaku Ngai, gĩtũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Tũthiũrũrũkĩrio nĩ thũ citũ cia ngoro, nĩrĩo kiugo kĩa gĩgatũmĩrĩria. Rĩrĩa ihuhũkanio ingĩtũthukathuka, nĩgĩgatũgitĩra na gĩtuonie njĩra. Mĩthithũ ya Roho kwĩ mũndũ ũngĩmĩtara, kĩrĩa kĩrehagĩra arĩa ahoreri. Nĩkĩo gĩa gũtara andũ arĩa marĩ muoyo, na gĩa kũhoreragia andũ arĩa marakua. Mwathi tũgucagie na nguvu yaku theru, nĩgetha tũkwendage twĩ hakuhĩ nawe. You may have your seats. And let us pray. Our God and our Father, we want to thank you for this opportunity that you have given us, dear Lord, to hear from you. We pray that, God, your word will speak to us. We have assembled here to offer a sacrifice of thanksgiving. Dear Father, for the time of this year up to this far, we have seen you. You've been Ebenezer to us. We are grateful. Lord, as we listen to your word, we pray that, God, you're going to, dear Father, interpret it for us, that you may speak to us, each and every one of us. This is our humble prayer of faith. We do pray in Jesus' name. Amen. Bwana Yesu asifiwe. I really feel blessed to stand before you at the tail end of this year, 2024, even to share the word of God, even as we get to count the years and see the blessings that God has blessed us with. I'm really, really grateful. And I welcome you as we go through the word of God. I hope that He's going to speak to us. My name is Richard Toro. I'm born again this morning. Christ is Lord over my life. We've been taken through the word, and I want to take this opportunity to ask that even as we come to the end of year 2024, we may look back and see the favor that God has given unto us. I know each one of us has a different assessment of the year. Some will say it was a great year for them because maybe they were blessed in one way or the other.
Some will say it was really a tough year for them because they have gone through challenging times, and sometimes we feel like we want the year to pass, that we may forget the activities of the year 2024. But I want you also to call upon you to look back and see that you are here through the many things that God has taken you. You are here to really thank God that we have come to the end of the year, this year 2024. Not really caring what you have gone through, but really looking back and see how God has been gracious to you. For really, God has been gracious to us, all of us, and I can celebrate and say, thank God for bringing us this far. The word has been led to us by the leader, and he has gone through us about the parable that was given by Jesus Christ about somebody wali na muti, a fig tree, and the fig tree, he had had it taken care of for 3 years, and he has come back to it looking for a fruit from the tree, but when he came to it, could not find a fruit from the tree. The same case with us. We have planted trees, and maybe you have thought in 1 year you get something from it, second year, third year, and still you have not received a fruit. The same case with Jesus and the parable he had given about the tree. And you see that the owner of the tree, or Jesus, is saying, now that it's not bearing fruit, it should not continue creating a shade and enjoying the riches of the ground and just not bearing fruit. And he's recommending that it be cut down. But the gardener, the mudule wamenyagirira mugoda, brought a voice and said, let us give us another year that we may take care good, and if at the end of the year, of the 1 year, it doesn't bear fruit, then we may cut down. But meanwhile, we are going to add manure to it, we are going to prune it, we are going to take good care of the tree, and by the end of the year, if it still does not bear fruit, then we shall decide to cut it down. And if possible, we are going to uproot it so that it can be forgotten. But I want to call upon your attention that Jesus is talking about us as the tree that have been planted by God in his garden. And God has taken good care of you. He has given you a lot. A lot. He's given you life. He's given you the strength. He's given you the education. He has blessed you in ways, many, many ways. And he's expecting you to bear fruit. My question is to you, are you bearing the fruit that God is expecting to see from you? Are you becoming productive in your relationship with God? Are you studying his word? Are you showing the love that God is expecting you to show forth? Are you really doing the work that God has given you today to do? As we come to the end of this year, and as we close 2024, my question to you, are you bearing fruit, and fruit that will last in the kingdom of God? And God is calling upon us, all of us, that we may bear fruit. And look back in the year 2024 and ask yourself, are you bearing fruit? You are lucky because the gardener
who is Jesus Christ, is your petitioner. He is petitioning for you. That he's be given another one here. He's going to take good care of you. He's going to put more manure. He's going to put more of his riches. And then he's giving you another one here that you may bear fruit. Jesus is there. Akikutetea, akisema usimkate saa hii kwa sababu if he could take care of you, he's going to bear fruit. He's going to be active. He's going to be of great value in the kingdom of God. This is my call to us, that even as we close 2024 and we expect to see 2025 with anticipation, I pray ati Ngai ni aguguteithia we wimenye nigetha ukurane ati Ngai ni arenda umuciarire maciaro mekurorwo matuike ni maciaro mega, na nigetha agigoka gucera mutini ucio ringi agakora muti ucio wina matunda. Atiri andu akwa ni twitwo ni Mwathani na twitwo nigetha turute wira riria turi kuo, na tutingihota kuruta wira guciara maciaro tutengeiguithania na Kristo. Kuonana matiriri ithuĩ tũrĩ honge na niwe we are the branches and he is the stem, or he's our all our strength. We as the branches cannot bear fruit not unless we twĩiguithanie na Kristo, tũmũmenye na twĩkĩrĩte gũtwarana nake. Tutangĩgwĩka ũguo rĩ, tũtingĩhota kũmũciarĩra. Rĩu harĩ ithuĩ rĩ, nĩ twĩiguithanie na Kristo, na kuo kwĩiguithania na Kristo rĩ, nĩ kũmenya maũndũ marĩa endaga. Namo maũndũ marĩa endaga rĩ, ũngĩmamenya atĩa? Ũngĩmenya ũngĩgĩa na njĩra ya gũthoma kiugo kĩa Ngai na kũhoya, na wamenya ũrĩa endaga rĩ, nawe ũhingie ũguo endaga. Ta nĩ tũkĩciria atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ Ngai ahete nafasi ya kũmũciarĩra maciaro. Tũtigacarie mũndũ ũngĩ tugage we kana ũcio ũngĩ. We mwene as an individual, Ngai nĩ aretereire ũmũciarĩre maciaro na maciaro mega, na nĩ agũtetera wongererwo ihinda nigetha wahererio gĩko kĩrĩa gĩothe kĩngĩgiria ũmũciarĩre maciaro rĩ, na wĩkĩrwo thumu rĩ, na ũthondekererwo rĩ, enama atĩ wathondekwo wega weiguithania na Kristo rĩ, enama atĩ nĩ ũgũciara maciaro. Rĩu nĩ haku nawe ndũkamũconore, tondũ araiga atĩrĩrĩ, mũtĩ ũcio wona waga gũciara maciaro rĩ, nĩ ũgũtemwo. Ndũgagĩtĩkĩre gũtemwo we, ĩtĩkĩra tu gũciarĩra Mwathani maciaro, tondũ nĩ agũcoka mũtĩ-inĩ kũrora kana mũtĩ ũcio wathondekererwo rĩ, nĩ waciarire maciaro. Rĩu we ukĩrĩ na wĩra, na ti wĩra mũhũthũ, nĩ wĩra mũritũ, na no nginya wĩrutanĩrie, wĩkĩre kĩyo wĩra-inĩ waku, na ũcagũre ũkwenda gũciarĩra Mwathani maciaro mahana atĩa. Tondũ waga gũciara maciaro mega rĩ, ithanwa rĩigĩtwo mũtĩ-inĩ na nĩ ũgũtemwo. Nawe rĩ, ũngĩthura gũciarĩra Mwathani maciaro mega rĩ, nĩ kuongererwo thumu, nĩ kuongererwo irathimo nigetha ũgĩciare makĩria. Tacagũra gũciara maciaro mega. Nawe mwaka wa 2025 wone ũgĩtungatwo nĩ Mwathani, agĩkuongerera thumu, agĩkuongerera fertilizer, agĩkuongerera
maundu macio mega nigetha uthie na mbere na guciara maciaro. Indi waga guciara maciaro mega, maundu maku matiagirira. Please choose to bear fruit, a good fruit for the Lord. Even as we end the year and we start the new year, a challenge has been thrown to you. And God is expecting a fruit from you. It doesn't matter your age. I know here we have our young people with us. And we have others who are our parents, are not as young with us, the youth. But all of us, God darashagura, your age, your gender, your status, He's expecting you to bear fruit. So it's upon all of us to bear fruit for the Lord. And we also read a few verses from Exodus chapter 12, verse 1 to 5. And I want to pick briefly from that verse. And at this time when the God was speaking to the children of Israel through Moses, ameraga ati ihinda nĩ ikinyu thutha wa gũikara ũkombo-inĩ kwa mĩaka mĩingĩ, na rĩu ihinda nĩ rĩkinyĩte rĩa Ngai rĩa kũmaruta ũkombo-inĩ, na nigetha maime ũkombo-inĩ Ngai nĩ ameraga magĩe na ihinda rĩerũ, merũhĩrio na gũtuĩke a new era for them, because they are living ihinda rĩu rĩa bondage, and is initiating to them a calendar atĩ ihinda rĩerũ, na akamera maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka. Nĩ megĩrĩirwo nĩ kũmanya atĩ they have left the life of bondage and they are going to a new era of relationship with their God. So as we end 2024 and we usher in 2025, I pray that we may close an old era of the things that were in 2024, na tũgĩe na new relationship with our God. He wants to renew our love and our commitment to Him. Nake Ngai nĩ mwĩhokeku, so faithful, so faithful. So I call upon all of us that as we end 2024, may it end near this year and begin a new year full of desire to serve God and desire to have a good relationship with our Creator. Let us cultivate that good relationship. For people who know their God, they shall be strong. People who know their God. Tutikire akũigua guoya, tuithwe agwĩtigĩra, nĩ tonga Ngai nĩ atwĩtĩte. Na aratwĩta nĩgetha tũmũciarĩre maciaro, na ndakatĩ we ndũkeyone tarwe ndũgetigĩre gũtigwo na thutha, kana wĩtigĩre, kana wone tarĩ mũndũ ũcio ũngĩ ũrarĩrio. Ĩndĩ nĩ we Mwathani arenda ũmũciarĩre maciaro, na nĩgetha ihinda rĩrĩa rĩcoka agoka ũkore atĩ nĩ ũciarĩte maciaro, nawe nĩ ũkĩagĩra na kĩrathimo, nĩ ũkwagĩrwo maũndũ hinya mwerũ, nĩgetha ũgĩthiĩ na mbere na gũciara makĩria. Ngai arotũteithia na atwĩke wega na atũhe hinya, na ngoro citũ nacio cirerirĩria gũtungatĩra Mwathani na gũtũrania hamwe nake, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Mwathani arotũrathima na atwĩke wega ona tũgĩthiĩ kũrĩkia mwaka ũyũ, ona ningĩ tũgĩeterera mwaka mwerũ. Ngai arotũrathima na atwĩke wega. Amen. Let us pray. Nĩ twagũtĩĩa we Ngai mwega, nĩ tondũ nĩ ũkwarĩria ngoro citũ ithiĩ na mbere na gũkwenda na gũkũmatha, na Mwathani nĩ tũĩ Mwathani wa twakwetha nawe nĩ ũkuoneka na nĩ ũkwarĩria ngoro citũ na itwĩke wega. Tũneana moko-inĩ maku na tũkĩrĩkia mwaka ũyũ, ĩtĩkĩra tu gũtũrathima na gũtwĩka wega, tondũ twahagwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, Mwathi na Mũhonokia witũ. Amen.
Ketuhurire Elder Richard rohe rwega ya turathima na kiugo na ririkania wega twagukorwo mwaka ucio mukuru turathi kunina tutinaciarira mwathani maciaro mega uria angienda. No, it's our prayer that as we enter 2025, God willing, nitugutwika kumuciarira maciaro mega, mwathani atuteithie na atwike maundu mega. Ungikorwo wi hau no wende kuhinga mwaka na gwitikira mwathani Jesu, the elders are here, they can pray with you. So I give this moment to anyone who feels that you'd like to receive Jesus Christ as your personal Savior. This is the time. Kana uge mwaka mukuru tutiaheirwo kanya. Are you there? Tukirekereria, if you are there, the elders are still here. So once again, Elder Richard, be blessed. Ngai gukuhuthira na gukuhe ciugo icio cia guturirikania ati we need to bear good fruits, na ni ihoya ritu each and everyone ati mwaka mweru tukiruga na Ngai ni egututeithia ni tondu ni tumuhoete maria mahetukite tukagera mikuru miabato, and he has been with us. We have a reason to thank him. So tukuhoya ati mwathani mwaka mweru ni egutuonekanira na atwike wega. Ngai wa muoyo amurathime na muhe wiki njega even as we usher the new year, na nitwakirwo kwina kesha, so tutakuwa hapa before we say the grace. Gwenda kuga ni ngumutongoragia njitagwo Pauline Githara na mĩaraho mĩega nĩ honokete Jesu na niĩ twĩ ndũgũ, na ndirathi ngĩmwĩraga even in the new year gwenda kũmuona makĩria ma ũrĩa ndĩmuonete. I have a reason to thank him. May his name be glorified. Tukurugama tuge kirathimo naguo wega wa mwathani tu Jesu Kristo na wetu Ngai na yogwatana Roho Mutheru. Twakinya mwisho wa githomo gitu kia muthenya wa umuthi, mugie na kiumia kiega kina irathimo. Tukuhinga rwimbo na tugucokia ibuku na rwimbo number 238 ni ekundongoria mwathani Jesu. Ekundongoria mwathani